Hey
thaburi ndikaigithĩ ndwatuire mwarĩrĩria kiugo gĩaku nyina ena rũmbo ndikainũka na reke ngaconoka ndũrĩrĩkĩka na iga ndũrĩ hinya Asanteni sana all our viewers wherever you are. God bless you so much. Nawasalimia sana Eraita Kema ni wakandara. Karo blessings. Thank you so much. Karinga wa mambo Eraita Kema ni wakandara.
pamoja right kama ni makandara. Julia Ngari, God bless you so much. Tag and share, tag and share. Watu wa Facebook, tag and share, tag and share, tag and share. Moto sana tukiendelea. Nagikeno kore yakwa ndikoya hata na muthamaki ndarajĩrire ndĩarerie tondũ nĩaroka tũikithanio gũtigũgakiana ta kũigũrũ gĩitithanio na mũthamaki kameraga njĩra thahabu gĩkeno gĩkaira tabura. My sister, Karata Ezekiel, Chesame Bracho, Mary Washera, thank you so much. Tag and share, Titus Irango, fire, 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 fire. We're dealing in a call, you know, we're making you go to Moicania, we're not with that rock, we're not in the Ramonana, we're not the Kigooco, we can eat the Rania Namama. Hallelujah. Thank you so much. Kamagera Kagera. Anasema naitwa Kawera Kagera. God bless you my brother. Sonia Moirore. Fire, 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 fire. My MC Alex Kafuru. God bless you so much. Live Express. Here you come direct to the brother Sammy alongside Stars of Praise. Karibu and ask a request. They need to come back when I can't go to Elisha. Ate mo gai makiga yo, mo nene
Gaira mwathania Gaira kwa Tora kugocana Ndukandige kwa ngoma Ona ndugetekire Nyone horo wa gukua Tora kugocana Ndukandige kwa ngoma Ona ndugetekire Nyone horo wa gukua Mokundiria thiki yari ndoro ta nyoko Nĩgũikie magũre na rĩake magokera Tora kũgocaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gũkua Tora kũgocaga ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gũkua. Thank you so much Mr. Kevin. God bless you my brother. Sonia Mwirere, tag and share my sister. Anasema Charles Irani wa Shabata. Karibu sana my brother, tag and share. Kawera kwa hera. God bless you Julia Mani. Anasema Kemosha kwa top sana salimia Jomona. Na kama wakibu, God bless you my sister. Mika Getao, thank you so much my brother. Tag and share. Tuire kwa goma na ruona mailo Yekigenda Okono kwere Tuire kwa goma na ruona mailo Yekigenda Okono kwere Kwa goma kore ruo kwa goma kore Yekigenda Okono kwere Angĩkorwo ndũngĩenda kuona guo rĩngĩ thĩinĩ wa kwa ngoma ũkĩra tũgocaga yũrĩa we muoyo Getamo Kigooco Live Express with my brother Sammy alongside Stars of Praise. Get Koyo TV. God bless you, my brother, wherever you're watching us from. Salimia familia wote na Masai wote. Usisahau advance and congratulations. Kwa goma kore ruwa kwa goma kore Yekigenda Okono kwere Kwa goma kore ruwa kwa goma kore Yekigenda Okono kwere God bless you, son of my body. Mungu akubariki sana. Jose Mungu mengi sana. Fire. Kiwasha kwa gana kabisa kabri. All the way from Makondo Kamuitu to the sun. Akwamba wasike na Kristo. God bless you, my brother. Anasema, hallelujah. Watu wale ndani. Karibu sana, my brother. Kwenda kudiana nawe. Kwenda kudiana nawe. Thank you so much, Kigooco.
Capri. Adoka koreka toka South Carolina toka tahi. Toba tetemo kamunyi dono modera. Soki mwirore. My sister be blessed. Atikwenda kuthiana. Atikwenda kuthiana. Ado magetiana nado. Atikwenda kuthiana. Atikwenda kuthiana. Facebook fire, thank you so much, Apostle Sike. God bless you, my sister, our manager. We are blessed. Wapi, mokona na wa element fighter. God bless you, my brother. Anasema watching. Watu wa Facebook fire. Tuchome Facebook wake. Niende mogedi, ukode na modami, ukode na gwawati, mwikema na Yesu, ikina roro we, iku na mowa, isine do, kwa baideidia, ikaoto. Thank you so much. Merori Wito wake kwa TV
Ngai wa mwakurathime na gwike wega ngwira gukunegwa Gikuyu television mururi wa Mugikuyu. Show na igetwo Kigooco Live Express ni jewe murathime haria hothe uri ratwirorera na haria hothe uri karibu sana nigetha tuthie na mbere na kugoca Ngai na njira o iyo na ngwire tumurori tu tukwendete na njira magegania muno na tukwendera thiguku njega na mambura mega ma thiguku koguo ni ngwenda aria megukoma makinyandikira message ciao ndenda autume ndumiriri best wishes cia Christmas tondu Christmas ni muthenya wa next week na nigetha watu mandomererio gongi mithoma live utambure itura ria kwanyu na ndambure mafans muno akuria Facebook marutite wira mwega muno ni masinire Facebook kukurenda mai maitu tondu kila mtu anaeka fire emoji and God bless you so much. Sonia Muirore ni gwenda tambure andu akwanyu nigetha ndimatambure live on air Julius Maina na Ngai wa muone kumurathima muno inyuothe muthini wa Facebook. I need a list of your family na nigetha tutuika kumarathima na ninge kumatambura twithini wa mitambo ya Kigooco Kigooco Live Express thini wa Gikuyu TV na nijue ni kurathima muno ni Ngai ametagwo Stars of Praise na nigwenda tugeithie ni Mr. Ngae. Mr. Ngae, thank you. Wambaje Wamba vizuri. Wambaje Naaba vizuri. Wamba umeokoka Wamba? Nimeokoka na bado nimeaba. Na bado umeamba? Najua kwamba ulikuwa umesafiri kidogo but you're back my brother. Yes. Karibu sana. Geithia mwirori witu no mwire witagwo atia no geithia andu akwanyu eri atatu na ni kurathimo muno ni Ngai. Thank you mwirori wa Gikuyu njitagwo MC Ngae. Oh yeah. Na ni mwanake uria mukiu mweru. Na ewe representaga ni mweru ngoro buraki thiini wa bururi wa nathi. Oh yes. Ucokeria ngatho muno ni gutuika wa gutwirorera na kwira ukinyire hau. Oh yes. Yes, gambe geithie andu akuria gwitu Gacharage ni njui mutikomete mwi hau pio. Thank you very much ni undu wa wiroreri wanyu geithia kina ndungu angimetagwo Madonna. Oh yes. Na he kiria hau uguo ri handu hake hatendagio cai hau kianda ni njui me on live wako online manyithithe mundu wake. Oh yes. Meroreire Kigooco kabisa wa murathime na mweke maundu mega geithie family yakwa yothe. Yes. Producer na co-producer na makiria ngirika ni andu a mambatha. Wow. Saluti sana. Thank you so much Mr. Ngae. Geithie mundu tako Julia Ngari arauga DJ kama umeweka sana bro. Ugenake akauga Sonia Muirore Kigooco ni hot sana. Ugenake to Julia akauga Mr. Ngae uko top. Akauga geithiria andu othe akirigitho thiguku njega na kanitha yothe ya AIPC kirigitho. Koguo ni gwenda tambure andu aria wendete muno either ni kwanyu gicagi kana ni kanitha uria thomaga kana no ngenda kwendithĩria thiguku njega ndenda tume message na ningukorwo ngimithoma thiini wa 074831 883123 wandika ndomereri yako hau nigukorwo ngimithoma na thiini wa Facebook tu thiini wa Gikuyu Television fan page ya Gikuyu TV andika message yaku na ndomereri yaku nitugukorwo tukimithoma in Jesus name. Mr. Martin. Oh yes. Tugeithie thiini wa ritwa ria mwathani na ni ukurathimwo. Mwathani agocwo mwiroreri witu wa Gikuyu TV. Oh yes. Juge ningenete hwaini wa muthi ni Ngai gutukinyiria ihinda riri. Amen. Twambiriirie January na twi December ni mwaka turarikiriria. Amen. Twina undu wa kumwira ni agiriire. Amen. Joye kamweke gaka geithie andu othe akuria kirigitho. Oh yes. My parents ni joye maratwirorera na sister ucio uretwo Julia Ngari. Amen. My sister. Yes. Juge Ngai wa murathime. Amen. Ndingiriganirwo ni kugeithia andu akuria uguo jeshi ya kuria Kamukunji. Amen. Ni twiroragera muno. Amen. Na geithie mutumia ngwenda gutambura mitambo-ini. Yes. Etagwo wa Muchai. Tukoragwo nake kuria uguo ni njui ni aratwirorera. Amen. Na inyuothe muratwirorera na inyuothe mutwiragira handu hothe Kenya ya ruma kabisa. Juge Ngai wa murathime. Ndamwendithĩria thiguku njega ihuirwo ni irathimo. Amina. Na wendo muingi wa Ngai. Thank you so much Mr. Martin. Nigwenda mwasikuhiriria he mic kama wa keyboard na nigetha geithie mwiroreri witu tugithie na mbere. Nigwenda kugeithia mwiroreri wothe wa Gikuyu TV oria ri juge amaritwa njitagwo Kamau wa keyboard. Oh yes. Imete kuria Murang'a Kandara. Wapere ngwenda kugeithia ciari akwa na aria Ciso. Oh yes. Njoke ngeithia arata akwa nyanjie na mundu gwitwo Bira. Hena Eva, hena hena ukiogwitwo Ken. Juge othe haria mari ni ndamendithĩria thiguku njega ina irathimo. Amen. Thank you so much. Sonia Muirore akauga my dad Charles Muirore, Barton Kibosha, Charles Kanyi, Peter Amo, Sarah Koi Mobi, Gift Lasha, Gathege Kimodo,
and her wife othe akamedithiria thiguku njega na gacoka kauga na wase wote wa PCEA Mtundu Church, thank you so much wote wasasalimika. Kashinki kama mama akeshiga kauga nishi kutoka Muranga Kandara gaitegisho iko poa sana gotea kama hapo Mestangae na rafiki yake pia ni mgotee. Ugenake akauga not forgetting my family may wakoro na thiguku njega na Merry Christmas ya kirathimo etagwo Julia Ngari na nigwenda kwendithia family itu haria yothe Merry Christmas njega andu othe akuria Gatundu South na makiria our MP our Mr MP Moses Kuria Ngai wa mwara ukuririkana na njira magania muno na kuhonie ni ndwa nguraroria wina cio na ni njoe maundu mothe ni mekwagirira geithia andu othe gikundi othe kia Masais na ngimetagwo New Vision. God bless you so much wherever you are na my brother for you Ngai arokurathima na thengi ndu akwirorera no geithia family yaku yothe na nitukwendete my brother and God bless you so much. Ndera tuthie thiini wa break kidogo turihe bills na je nitukurathima muno geithia mundu etagwo John Bogwa arauga ko top sana Deacon Kaivei from Gashororo. Thank you so much Mr. John and God bless you so much. Twenda wikiria break ndaika o imwe peke yake turihe bills na tugicokereria tucokera skodi wege ya Stars of Praise na uririkane twina ndungata ya Ngai thiini wa nyumba ya Ngai etagwo Pastor Gashanja ena kigo kia muthenya wa muthi na nije nikurathimo ni Ngai in Jesus name. So thank you so much, stay tuned, we are coming back after a short break. Thank you. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number
star 77700 account name Kigooco. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Thank you so much, brother. Enjoy your TV wherever you are. God bless you so much. The money that you messed up for you. John, brother, God bless you so much, my brother. My sister Sonia, twende kazi sasa. Tag and share, tag and share. Yakikarangwa wapane umilio, wapane masira, yakiwa wakadiaraza, ukura elaine wa mwadhani Jesu, iwaura kemera nijoka giagara, wapane tule, nenda wike, wakuwatanira, nandera makurujara, mauna kurujera. Thank you so much, Julia Mary, Sonia Moreira. God bless you. Iyeke mauja yane wiruna garare, ake mauja ake masira yane mekoije, ake masira male jesona ujalia, ake mera nijoka
Express pale Pro TV. Barikiwe sana watu wote wa Katanga wa UAE. Watu wote wa Sweden, Turkey. Barikiwe sana USA, UK. Watu wote wa diaspora, God bless you. Church of the Lord Kigooco. Niende kwenda kayumenyage. Kana mona ne. Ondo mara uzekire. Nike otaotareria. Yamukira kumona osi. Na ete osiogane siaku. Ona ni parone ni jorangira. Ematora makuosa. God bless you. Ukiwa na Mr. Mwangaki, God bless you so much. Na tukapeleka itende tamo na Bishop Jeremiah Wahero. God bless you. In Jesus' name. Hili yangu igua mengine mwa. Hili nyamu ingene mwa. Wamberi ya garani mwa. Wetika kido kiaro. Ulinewa ganga. Imutogoria. Nake Yesu. Wili muwate.
so much, Sonia Moirore anasema ni happy birthday to his son Charles. Happy birthday babake Sonia. God bless you so much. Naka yako hemia kama hiki. Martin Jogona, thank you so much my brother. John Borali. Wene wanalaru. Nama yeyo wanaliera. Otilia tekubata yako. Ulengo kumari idaribu. Etoera. Thank you my sister, anasema watching from Kigooco Gatondo South. Yakubu Mwaneka inoganya na kuma chango kupoine. Ona kile katwekera. Thank you. Mulekini konde murageria mwabani. Ozuri motumia marake mairetu. Orike waroroke wena mwamu. Ego kanae wala makiriko. Ekape indino tena. Ukata mokwane yoro mawako kikere. Ujijiri ukari na huaya. Hallelujah. Thank you so much our viewers in the Marathon share. Kama mwamara nimena mwekewe na turambani dheria Kigooco chega. Totaya kwa television para ni wangu de pe. Kaya mwara dire. Yena mwara dire mama. Wakia usiaroni kina mainaro. Kaya tawo tonya makiwa. Kaya tondo na kaya na usiaroni. Kaya peini no tena itoibare. Kaya soy kone amaleta. Kaya mokona yo makijari. Ujijiri ndani na moyo. Kaya peini no tena itoibare. Kaya soy kone amaleta. Kaya mokona yo makijari. Ujijiri ndani na moyo. Hallelujah. Shiro
much Mary Chege anasema blessed sana. My sister Mary Dongo, God bless you my sister all the way from Becky. Arewa kigosho kiko poa sana. Ugenake kumeta kwa baura Joseph na sana masalimia wa wewe. Yitugano ike yatwana baba na yetiretwa yetashio ane walivi wako ipire bileko yako irano weni nigeria nele ozota wanilikanire uwanera Emmanueli wakai leo nilikanire nikio nitasoka uwanera. Thank you so much, Steve. I'm loving the show. God bless you so much. God bless you so much. Be away with Maura Joseph. Aruga salimia kwa Wawero's Queen. Sana hapo. Alafu sauti yake inatoa nyoka pangoni. Thank you so much, my brother. Hallelujah. Letaroke washo New York City of Nakuru, well tuned. Sonia Maina, Julius Maina. Aruga kwa pia jeshi yote ya Church of the Lord. Umesalimiwa sana. Naka iwa mwamana kumena mwekewera. Na Jumapili ni vikano. Oya. Yegaiwa kwangaiwa kwae kwaiwa maegania aiwa kwangaiwa kwaiwa kwaiwa maegania wambarario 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 wambarario. Hey!
much, Mary Dogo. God bless you so much. Mary Shagera, the woman of the guy, Sonia Maina, Julius Maina. Thank you so much, my darling. God bless you so much. Thank you so much. God bless you, my dear. Salimia Shiro sana. Rose Gobe karibu sana, my sister. Happy birthday. Julius, asante sana watoto wa Church of the Lord. God bless you so much. Asante na mama wa mama na mama. Ndio mahali ya Church of the Lord Kikarodi. Ndio hiyo kwa nini sana na kolema. Ayo baraka hii. God bless you. Bishop Jeremiah, God bless you so much. Akiwasha kwa Mungu kwa wale wa mbele. Akona mwagaji. Akiweni sana Weki, Nakuru, Karanyaine, Iliwada. What can I come on Sunday? Never to the okay? Rosa, Mama Dio, Dio, Utumeteina, Ale na Kenya, Mira, Baba Tena Maria, Uliwa Sai, Sai Gaito, Sai, Baba Sai Manania, Ale na Maria. God bless you so much, my brother. Shiro, all the way from Qatar. God bless you, my sister. We love you so much. Thank you so much.
much, Dandanso. Asante. Nabeka katika waini, my family, kore mkono yuma. My sister Koi, Jonte, whatever you are, God bless you so much, my brother. Sister Annabelle, you know, happy birthday to Lewis, my brother. My son, brother. May you not have to come and get it. In Jesus' name. In Jesus' name. Nema we gai makiria gai ciothe amukira ngumo na ngatho utuko wa mothe ni twaneana mwiroreri witu thene amoko maku Jehova Ngai we tuaga mundu muthingu ro mutua muthingu no muninire mathina make muthamaki we wendete andu aku Jehova Ngai arahoka wende amaratwirora thini wa Gikuyu TV mwathani kigo gya kutwakineana mbere-ini ciaku Jehova Ngai ndungate yaku yoka ukiheana kiumana na kuriwe muthamaki na thini wa ritwa Jesu Kristo twahana twacokia ngatho amen twahana twacokia ngatho amen. Thank you so much mwiroreri witu hari hodora turora Ngai wa makurathime na gwike wega ngona ndumetagwo Julius Maina arauga kigoco ni kwagira MC Ngai. Thank you Ethan Mwaniki David akauga goko Kibra tui hamwe muno. Thank you so much adothe akuria Kibra na rangata yothe upande wote wa Nairobi and God bless you so much. Ugena kege to Dandanso akauga thini wa kirogoya havai mondo twe sawa na kanini twe rock timuno havai. Thank you so much Dandanso. Sonia Mwirore Ngai wa makurathime na gwike wega na ngamenya tene birthday ya your dad no lamwira happy birthday dad akiwa Kitale, may he age gracefully. We love him so much. Thank you so much Sonia Mwirori. The message is home. Wagoi wadongo. Thank you so much my darling all the way from UAE. God bless you so much. Nogaithie shiromono na dore the maratuthikiriria methini wa UAE Qatar ona kana kodo guothe Dubai aria the maraturathini wa diaspora. God bless you so much. Julius Maina akuga Jeshio the Church of the Lord irogeithio muno na yagirire thini wa maundu mothe. Thank you so much Jeshio the matamburo muno ne Julie na mugeithike haria hothe muri chiaride witu wa Jeshi Ngai wa makurathime na gwike wega na Mama T. God bless you so much. Nagwire ati muthenya wa Sunday
ni service ya kirathimo kinene muno kuria Church of the Lord Thika Road na kanitha ciothe ni kwiga kuru igithoma cia branches ciothe kuma na Ikuru Murang'a County Mombasa County Kitale kundu guothe tugakorwo tugithoma kuria thiini wa Church of the Lord Thika Road kanitha wothe wa Dandora Kariobagi Mweki othe meku na ni jeni ukarathimo muno ni Ngai ni undu wa igongona ria kuyukia ciana na bado gutuga kigongona uria tuonetio ni ndungata ya Ngai reke ngwire thiini wa show ino twina ageni matunyitireire na kana twina sponsors aria matunyitireire muthenya wa umuthi laitana matambura tobe tugeithio ni jeshi ino yake ya Stars of Praise Jose. Oh yes. Geithia kanitha. Thank you. Nina niĩ njĩtagwo Jose. Aha. Makĩria mothe ndĩ mũhonoku nĩ nyera Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Amina. Ndiganagĩra rĩtwa rĩakwa na ndiganagĩra ũguo ngoragwo ndĩ mũgima. Oh yes. No nĩ Ngai njokagĩria ngatho tondũ nowe ũnduĩte ũguo ndariĩ. Amen. Na tiga nĩ hinya wake na tiga nĩ tha ciake ndingĩrĩ haha nginyĩte. Manĩguo. Koguo nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho. Amen. Nacio ngumo na gĩtĩo iromũcokerera tondũ nĩ mwega. Hallelujah. Koguo na niĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ndakũndithĩria thigũkũ njega. Amen. Ya irathimo. Amen. No kingira mwaka kiria wirireirie Ngai akuhe. Amina. Ngirithiria aciari akwa. Oh yes. Agotho ciaranĩirwo nao family itu yothe. Aha. Arahata akwa na mafans othe. Wow. Makiria na kanitha wa Church of the Lord Thika Road. Thank you. Na Kariobagi. Asante sana. Tamendithiria thigũkũ njega na Ngai amũrathime. Mark. Mr. Jose, God bless you so much. Nitakwenda thiini wa Kristo Jesu. Agutire Ngai ungi ohana tae. Ohana take in Jesus name. Ati wauga Ngai ohana take. Oh no ngũiguĩte. Titawe. Okay. No Ngai ahana tae tondu atumbire na muhiano wake. Ndenda gutambura sponsors aria maranyitiriire gipindi kia muthenya wa muthi na twina thiini wa Harris Skiza thiini wa rwimbo rwa Shiro wa GP wingire thiini wa Skiza na nigetha wikire rwimbo ruria rwetagwo Irema taskiza tune yaku na nejo ni kurathimo muno wingire thiini wa haria wikire star 860 star 914 hash star 860 star 914 hash watoma ni gukorwo kia skiza ya Irema ici rwa Shiro wa GP taskiza yaku na nejo ni kurathimo muno ni Ngai itana gutambarira acingi maratunyitira thiini wa gipindi kia muthenya wa muthi tugeithio ni our brother Mr. Mika. Okay, wima muno murore ko TV. Aha. Hwaini mwega. Amen. Muhonoku ngenda Kristo agenda kuhonokia. Oh yes. Ni kwenda kwendithĩria arĩa othe maratwĩrorera. Aha. Thigũkũ njega. Oh yes. Harĩa hothe marĩ. Na makĩria mothe muno. Amen. Aciari akwa me kũrĩa Kandara. Aha. Kũndũ gwĩtwo Mũrũka. Oh yes. Na othe tũciaranĩirwo nao. Arĩa me Mombatha arĩa me gũkũ. Haya. Arĩa makĩrĩ mũciĩ. Ngai wa mwangĩra wa mũrathima. Amen. Na mũgĩe na thigũkũ njega. Thank you. Thank you. Thank you muno Mika ni ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku njega. Jabare arĩa angĩ maratunyitĩra thiini wa show ya muthi kana sponsor o muthi. Ndio kana Mika wĩna kĩndũ wĩbangĩte gĩa gũthiĩ nakĩo thigũkũ gĩcagi kana ũgaikũrũka wĩ empty. Aca ndingĩtĩkĩra ũguo. Aikorwo ikũrũkĩte wĩ empty na rĩngĩ scenario ĩrĩa wĩnayo ndagĩka ĩno ndũrĩ na kanyamu. Nĩngwenda gũthaka kĩndũ gĩtagwo win lotto pata cash na lotto na nĩnjũĩ nĩ gũkorwo ũkĩgwatĩra kĩndũ kana ũgĩcinda kĩndũ ũngĩikũrũka nakĩo gĩcagi. Nĩ andũ a town nĩtũcambagio mũno atĩ tũinũkaga na mĩgate ĩrĩ tũkainũka na ngonia tũgĩcoka town atĩ mĩgate ĩrĩ ndĩngĩkompio na ngonia ya irio. Reke ngwĩre wĩbange aikorwo nĩ ũraigua mũhuko waku tũmaikari wega thiĩ harĩa thĩinĩ wa win lotto pata cash na lotto na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩheo o gĩothe. Ũkaingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 760202 760202 account wĩkĩre Gĩkũyũ TV na amount wĩkĩre mbeca iria ũngĩkorwo wĩnacio na nĩnjũĩ atĩ no ihotanĩre mbeca kuma 300 1,100 ona kana kĩndũ gĩothe ũngĩenda nĩ gũkorwo ũkĩhotanĩra thĩinĩ wa win lotto and pata cash na utabarikiwa sana thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV na Ngai wa mwaka ũrathime na gwĩkega. Jose ndio kana wĩharĩirie gũikũrũka gĩcagi. Oh yes. Kabisa. Wĩbangĩte atĩa ũkagĩrwo stage. Rĩu ona hena mbũri hau we. Nĩyo ndĩrethera kĩndũ gĩa kũmĩinũkia. Ũraruta mbũri town ũtware gĩcagi. Ndĩmĩtware gĩcagi. Mbere. Cia gĩcagi-rĩ. Cikaga ũguo nĩ ya marũrũ. Nĩ marũrũ. Mahuti meo. Ciahota kũrũria nyama. Yes. Rĩu anga cia town nĩ gũtikĩrĩ marũrũ gũkũ. Nacio nĩ iria naironi. Cia town nĩ gũtirĩ kĩndũ itarũmaga. Naironi ndĩkũrũria nyama. Nginya mahiga kwanja ciĩnditũ-rĩ. Ciĩnditũ. Nginya pump. Tukiuga mbũri nĩ njega na ina ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kuna mũndũ wĩtagwo Paul the Saint akauga Thika Kĩganja tuko tuned sana. Julius Maina, thank you so much my brother. Na ndĩrenda nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũtwarĩte tukaribisha ndungata ya Ngai thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa mũthĩ Pastor Gashanja. Koguo tũraingĩra thĩinĩ wa break kidogo tũrehe bills kidogo to my producer Dennis na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo mwĩke na Ngai agwĩke wega. Tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu na kiugo kĩa mũthenya wa mũthĩ. Thank you so much. Stay tuned. We love you. Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ show Kigooco Live Express. Go.
Kigooco TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Kigooco TV, Mururi wa Mugikuyu. Murori wa Kigooco TV tukwa muthe ndete kino atinda wega thiini wa mwathani ngai akurathime na guturie ningi ngai akwende ndirahoya tu ngai wa muoyo tondu ngai utumite tukinye thiini wa mweri wa 11 tuthiite kuingira mwaka wa 2022 twi December ngai ucio guturitie kuma January nginya muthenya wa umuthi tutigarie thiku nini muno nigetha turoge mwaka uyu tuingira mwaka wa 2022 na ndetikie ngai akoretwo ari hamwe nawe ngai akoretwo ari gwakirathimo thiini wa muture waku utukwa muthe ndoka tu na kiugo kia ngai ndinoka na maundu maike ndoka gukurehera kiugo kiria kiombire thina iguru kiugo kiria gituraga tene na tene kiugo kiria gitumaga mundu ariuke gitumaga mundu agie na hinya kiugo kiria giukiragia mundu giokiria mundu wetagwo Batimayo giokiria mundu waturite ari kionje miaka 38 ona kiugo giki kia ngai renda kwario utukwa umuthi no gigukiri hari uri gutira mkomakani hari uri gutira makani hari andu makuigite no kura makani uri ngai raugo utukwa umuthi uguo ndenda tuhoe twitiki hamwe nawe we uraterore thiini wa Facebook thiini wa Twitter maundu-ini mothe ngai arokurathima we thiini wa TV yaku gwenda tu henda gikanini muno ndenda tu kwaria kiugo kia ngai na iko hari undu nyendete na kindu nyendete ni kiugo giki ndenda kwaria utukwa umuthi kiugo giki ndenda kurehera utukwa umuthi ri ni kiugo giatumire maundu mothe magie gigituma ngai arie na ngai aragia maundu makagia akiuga reke kugie na gukagia utukwa umuthi ngai no gikugie kindu gutari na kugie no gikugie wira na kugie no gikugie na kuhonio kugie no gikansa thire na thire no gi mathina mathire na mathire no gi ogie na wira na ogie no gi wiga wira na oige uguo tukwa umuthi ri etikira tu kiugo kia ngai ngai akurathime aguturie na akore mihaka Jehova muthamaki ndagutia
Utuko mwega muthe tukwa kirathimo ndetwa Jesu wa Nazarethi ndarugama haha muthamaki thiini wa station ino ya Gikuyu TV muthamaki thiini wa Facebook ngari kiugo gia ku Jehova Ngai kiugo kugitumaga kugie maundu kigitumbire thina iguru Jehova Ngai na undu wa kiugo gia ku nitwamukagira muthamaki honio na undu wa kiugo gia ku nitwamukagira hinya Jehova Ngai na undu wa kiugo gia ku muthamaki Jehova nituturaga muoyo Jehova Ngai kiaria kiugo kiu utuko umuthe thiini wa Jesu wa Nazarethi aria maroita muthamaki mahone Jehova Ngai aria mataina hinya mamukire hinya mweru Jehova Ngai aria mataina hoti mamukire hoti Jehova Ngai thiini wa ritwa Jesu wa Nazarethi Jehova Ngai nenyihia muno makiria muthamaki Jehova Ngai nigetha witikira papa kuhuthira Jehova Ngai ogwo muthamaki watikire muthamaki roho waku Jehova Ngai ahuthike utuko muthe thiini waku Jehova mutura muoyo thiini wa ritwa Jesu wa Nazarethi ndahona ndacokia ngatho Ngai akurathio mwiroreri eno guthoma kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Thama ni imwe twabi muhari wa 14 na Ngai amurathime no magituma miturire yacio igie na ruo no akatocokere no magituma miturire yacio igie na ruo rukiru ni undu wa thina ni undu wa wira uria ciarutithagio wa hinya wa guthondeka thimiti ona komba matufari ona mithemba mingi ya wira uria ciarutithagio nake muthamaki ucio wa Misiri akĩarĩria atumia a Hibirania aria maciarithanagia na umwe etagwo Shipira nake uria ungi etagwo Pua agĩkĩmera atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũciarithia atumia a Hibirania o hĩndĩ ĩrĩa me rutinĩ mũngĩona atĩ nĩ kahĩĩ gaciarwo koragei no kangĩkorwo nĩ kairĩtu nĩ karekwo gatũre no rĩrĩ atumia acio aciarithania nĩ metigĩrĩte Ngai no matigana gwĩka o ta ũguo mathĩtwo nĩ muthamaki ucio wa Misiri no kũreka marekire twana twa tũhĩ tũtũre muoyo Jehova arorathima ciugo ciake twaigua ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama twaigua ũhoro wa ciana cia Isiraeli na ũhoro wa andũ a Misiri ciugo cia Ngai ciaugaga atĩrĩrĩ na nĩ ciatũra o wega kwari na muthamaki ũmwe wokire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri na muthamaki ũrĩa ndoĩ ũhoro wa Jusufu agĩkora andũ metagwo Isiraeli andũ a Isiraeli matũraga bũrũri ũrĩa mahana ta ngombo matũraga matungataga bũrũri ũrĩa mahana ta ngombo na marĩ ngombo na gũtirĩ mũcara mamũkagĩra no kiugo kia Ngai kiuga atĩrĩrĩ nake muthamaki ũyũ wokire warahũkire ihinda rĩrĩ ndũĩ ũhoro wa ciana cia Isiraeli ndũĩ kũrĩa maumĩte ndũĩ kĩrĩa gĩatũmĩte moke gũkũ na agĩtũma mĩtũrĩre ya andũ arĩa mĩgĩe na ruo ciugaga atĩrĩrĩ akĩgeria kũmahĩta na njĩra ciothe akĩgeria kũmarutithia wĩra mũritũ no matigana gũthira na matigana kũhuka rĩrĩa ũkwĩra ũtukũ ũmũthĩ atĩrĩrĩ we tũgũthira na tũkũhuka kĩrĩa kĩrathimetwo nĩ Ngai nĩ kĩrathime kĩrĩa kĩoetwo nĩ Ngai nĩ kĩoetwo nĩ Ngai Aisiraeli marĩ rothime nĩ Ngai na marĩ rũrĩrĩ rwa Ngai ciugo ciuga atĩa nao magĩtũma mĩtũrĩre ya andũ arĩa ĩgĩe na ruo mũno magĩtũma mĩtũrĩre ya andũ arĩa ĩgĩe na ũgwati mũno magĩtũma andũ arĩa magĩe na ruo rũingĩ mũno ciugo cia Ngai ciuga atĩrĩrĩ gũgĩkinya handũ muthamaki ũyũ agĩetha thigari ciake akiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa bũrũri wa Misiri nĩ monuhwo biũ nĩ marutithio wĩra mũritũ biũ nĩ marutithio wĩra mũritũ biũ nĩgetha thĩinĩ wao matikanae gũtherema no ciugo cia Ngai ciuga atĩrĩrĩ Oria mautithagio wĩra mũritũ no oria maherithagio noguo matheremaga tondu kindu giothe kirathime nĩ Ngai ona kĩngĩohwo nĩ gĩtheremaga ona kĩngĩrumwo nĩ gĩtheremaga ona kĩngĩtũrwo kwa mũganga nĩ gĩtheremaga mũndũ ũgwĩtwo Firaũni akĩrutithia wĩra na agĩatha kinya thigari ciake akiuga andũ aya mokire bũrũri ũyũ kũrĩaga indo cia tũhũ kũrĩaga irio cia tũhũ ũkomaga itanda cia tũhũ nĩ megũkinya ũmũthĩ kuma ũmũthĩ matigũcoka nginya gũkoma itanda megũcoka gũkoma aca na kinya wĩra ũrĩa marutaga no ndamenyaga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwa Ngai ndamenyaga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ rũrĩrĩ rũthiũrĩ rwa Ngai ĩgĩkinya handũ akĩona andũ aya nĩ maratherema nĩ marathiĩ na mbere nĩ maragacĩra ũrĩa athiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria noguo mathiĩ na mbere na kũgacĩra ũrĩa athiĩ na mbere na kũmanina ũguo noguo mathiĩ na kwambarara ũrĩa athiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria ũguo noguo nake Ngai athiĩ akĩmambararagia ũrĩa athiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria ũguo noguo nake Ngai atũmaga mathereme akĩhũthĩra ũgĩ akiuga atĩrĩrĩ andũ aya a bũrũri wa Misiri ahota gũgakinya handũ magiĩ na hinya gũtũkĩra
na mwebũrũri witũ akiuga rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ kũnina twana tũhĩ na agĩatha atimia arĩa maciarithanagia akĩmera kuma mũthenya wa ũmũthĩ mũigathiĩ gũciarithia mũtumia ũrĩa mũhimbirania ka Mũisiraeli rĩ mũngĩkona nĩ kana ga kahĩĩ rĩ gaciarwo rĩ mũgakoraga no kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ atimia arĩa rĩ nĩ metigĩrĩte Jehova Ngai matigana gwĩka ũrĩa mũthamaki amathĩte matigana gũkũraga mwana wa kahĩĩ reke ngũrwo tu kwa ũmũthĩ mwaka ũyũ tũrathiĩ wa 2022 Jehova Ngai ndegwĩtĩkĩra ũgĩe moko-inĩ ma andũ aganu Jehova Ngai ndegwĩtĩkĩra ũgĩe moko-inĩ ma andũ oru nĩegũgũtũmĩra andũ metigĩrĩte Ngai nĩegũgũtũmĩra andũ metigĩrĩte Ngai andũ megũtũma kĩheo gĩtũre andũ megũtũma wĩra ũtũre kwanacemania na andũ matetigĩrĩte Ngai ũgacemania na andũ makanina kĩheo gĩaku ũgacemania na andũ makanina wĩra waku no tukwa mũthereke kwĩra mũndũ wa Jehova Ngai o torĩa atimia aya mathĩtwo nĩ mũthamaki makĩũreketwo mũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ na agĩĩta atimia arĩa akĩmahe mbeca na akĩmatha akĩmera atĩrĩrĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ mũngĩkuona mũtimia ohoke kana ga kahĩĩ rĩ mũkareka kana karĩa gatigatũre muoyo no mũgakoraga na mũndehere kĩimba gĩa kana karĩa no ciugo cia Ngai ciuga atĩrĩrĩ atimia arĩa thĩinĩ wao rĩ nĩ metigĩrĩte Ngai matigana kũraga kana ga kahĩĩ reke kũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrakũra rĩ reke kĩrĩ kũgĩkũre Jehova Ngai rĩ nĩegũtũma ũgĩe moko-inĩ ma andũ metigĩrĩte Ngai Jehova ndagũkũrekereria moko-inĩ ma andũ aganu Jehova ndegũkũrekereria moko-inĩ ma andũ matetigĩrĩte Ngai ĩndĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ihooya rĩakwa atĩrĩrĩ Jehova Ngai ũcio watũmire atimia maingĩrwo nĩ gũtigĩra Ngai mũndũ wothe ũgũcemania nake kuma ihinda rĩrĩ akorwo nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai kana nĩ thĩinĩ wa wĩra kana thĩinĩ wa biacara kana nĩ ũndũ wothe ũrekaga Jehova Ngai arogũtũmĩra andũ metigĩrĩte Ngai Jehova Ngai arogũtũmĩra andũ metigĩrĩte Ngai metigĩrĩte gwĩka ũru metigĩrĩte gũita thakame metigĩrĩte gũkũraga twana twa tũhĩ tondũ atimia aya nĩ metigĩrĩte Ngai ciugo cia Ngai ciugaga atĩrĩrĩ matigana gwĩka ũrĩa mathĩtwo reke kwĩre mũndũ wa Jehova Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ na kuma ihinda rĩrĩ ndĩraria kiugo kĩa Ngai kuma ihinda rĩrĩ rĩ ndĩrera Jehova Ngai atĩrĩ na nĩ ihoya rĩakwa ona niĩ ũkĩrathimwo nĩ Ngai andathime ona niĩ gĩtũmĩra andũ metigĩrĩte Ngai rĩ ona niĩ Ngai atũmĩre andũ metigĩrĩte Ngai atimia arĩ ahimbirania rĩ ciugo cia Ngai ciuga atĩrĩrĩ mathiaga magaciarithia mandanda makareka kana gatũre muoyo reke kũrĩ mũndũ wa Jehova Ngai kana nĩ megũthiĩ kwa waganga kana nĩ megũtũma na mbeca nĩgetha maheane mbeca wĩra kũtwara kwa waganga maheanaga mbeca kũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai kana nĩ makũheana mbeca nĩgetha ũragwo makũheana mbeca kũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai ayo makũheana mbeca nĩgetha thakame itwo makũheana mbeca kũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai na matigana gwĩka ũrĩa mũthamaki amathĩte kuma mũthenya wa ũmũthĩ wothe ũkuohaga Jehova Ngai ũraingĩra thĩinĩ wake ambĩrĩria gwĩtigĩra Ngai wothe wohaga bamĩrĩ yaku ũraingĩra thĩinĩ wake ambĩrĩria gwĩtigĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi Ngai amũrathime Ngai amwende na ningĩ Ngai amũtũrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi ciugo cia Ngai atimia aya rĩ nĩ metigĩrĩte Jehova Ngai atimia aya rĩ nĩ metigĩrĩte Ngai rĩenda gũkũrekereria kiugo gĩkĩ kwĩrĩ atĩrĩrĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ kuma ihinda rĩrĩ he kiugo kĩroka thĩinĩ waku harĩ kiugo kĩroka thĩinĩ waku harĩ kiugo kĩroka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gĩgũcenjeria mũtũrĩre gĩgũcenjeria mahinda atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa ũcemanagia nao nĩ andũ metigĩrĩte Ngai wamũkĩre kiugo kĩu ũtukũ wa ũmũthĩ no gĩkĩamũkũre na niĩ nyamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi gũtirĩ kĩndũ kĩega mũndũ wa Ngai ta gũcemania na andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku metigĩrĩte Jehova Ngai ta gũcemania na andũ metigĩrĩte Ngai ta gũcemania na mũndũ wetigĩrĩte Ngai atimia aya rĩ nĩ metigĩrĩte Ngai matigana gwĩka ũrĩa mathĩtwo matigana gũraga twana twa tũhĩ angĩkorwo harĩ kĩndũ kĩa baida na angĩkorwo kĩrĩ kĩega nĩ mũndũ wothe ũkuĩte mbegũ mũthamaki nĩ amenyaga atĩrĩ twana twa tũhĩ rĩ nĩ tũkuĩte mbegũ ya Isiraeli nĩkĩo mendaga kũmanina no kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ magũire moko-inĩ ma andũ metigĩrĩte Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ ũgĩthiĩ kwĩigĩrĩra ũrothiĩ wĩigĩrĩre na mũthenya wa rũciũ kĩarahũka warahũka ũcemanie na andũ metigĩrĩte Ngai ũgwe moko-inĩ ma andũ metigĩrĩte Ngai
ogwe moko-inĩ matũ metigĩrĩte moko-inĩ metigĩrĩte Ngai. Mwaka wa 2022 ũragwo moko-inĩ matũ metigĩrĩte Ngai. Ũgĩthiĩ kũrũga mwaka ũkagwo moko-inĩ matũ metigĩrĩte Ngai. Thĩinĩ wa Christmas ĩno ona ũkĩinũka gĩcagi reke ũgakora atũ metigĩrĩte Ngai. Ona nĩ hothe ũrethiaga kuma mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ Christmas ũrathiĩ kana nĩ kwanyu gĩcagi ũgakora atũ metigĩrĩte Ngai. Na wagwo moko-inĩ mao rĩ makareka kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku gĩtũre muoyo, makareka kĩheo gĩaku gĩtũre muoyo, makareka wĩra waku ũtũre muoyo, makareka ciana ciaku itũre muoyo. Kĩu nĩ kiugo kĩrĩa ndakũnengera mũthenya wa ũmũthĩ. We ũrathiĩ gĩcagi, we ũraumaga Christmas, we ũrauga atĩrĩrĩ nĩ ngacoka kũrũgia mwaka, ũthiĩ no ũcoke na harĩa hothe ũrĩthiaga ũgacemania na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai atĩ wagwo moko-inĩ make nĩ akareka kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku gĩtũre muoyo. Wadada ya ona mathwo nĩ mũthamaki na watho ũyũ umĩte kwĩ mũthamaki akiuga mũrage kana gothe gagaciarwo gakahĩ no reke kũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ matigana gwĩka ũguo tondũ Ngai nĩ aikarire thĩinĩ wao akigarũra ngoro cia atumia arĩa. Jehova Ngai arogarũra ngoro ya mũndũ ũcio tũrĩa akũhinyĩrĩirie, ũcio tũrĩte ahinyĩrĩirie ngoro yaku, ũcio tũrĩte ũthirĩte, ũcio tũrĩtie maithori maku, ũcio tũrĩte gĩikaro gĩaku na maithori, ũcio tũrĩte mũciĩ waku na maithori, ũcio tũrĩte atĩrĩrĩ nduonaga baida thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Ngai aramũgarũra ũtukũ wa ũmũthĩ atuĩke wa gwĩtigĩra Ngai. Tiga nĩ Ngai waingĩrĩire atumia aya magĩtigĩra Ngai makĩanirie twana tuothe twa tũhĩ. No reke kwĩrwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ kana kau gaku nĩ gĩa gũtũra muoyo, kahĩ kau gaku nĩ gĩa gũtũra muoyo, ona gakwa nĩ gĩa gũtũra muoyo. Tũtirania ũhoro tu wa twana, kinya iheo, kinya maũndũ, kinya mbeca, kinya wĩra waku. Kũrĩ andũ marĩ ũiru na wĩra waku matũmaga mahanyũkanagie na wĩra waku atĩ nĩgetha wĩra ũcio ndũgatũre. No ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova Ngai magĩara huka mũthenya wa rũciũ Ngai agakorwo macanjetie, magĩara huka mũthenya wa rũciũ Ngai agakorwo macanjetie na magatuĩka andũ a gwĩtigĩra Ngai. Ũguo Ngai akũrathime, Ngai akwende, Ngai agũtũmĩre matũ metigĩrĩte Ngai. Arĩa mũtũranagia nao Ngai aromagarũra, acio mũtũranagia nao mũrĩaga hamwe nao, brother ciaku sister ciaku acio thiaga gĩcagi mũgĩcoka nĩ mũhĩtanĩtie ũkĩinũka rita rĩrĩ Ngai aromagarũra metigĩre Ngai. Acio mũrutithanagia wĩra nao ona ũcio kwandĩkĩte ũcio kũhinyagĩrĩria Ngai aromũgarũra ũtukũ wa ũmũthĩ atuĩke wa gwĩtigĩra Ngai na kinya hĩndĩ ciothe akanyihĩria Ngai na agatungata Ngai na gũtirĩ ndĩngĩ agagwĩka ũru. Ngai amũrathime, Ngai amwende, Ngai amũtũrie. Tũgĩthiĩ mwaka wa 2022 tũracemania na andũ metigĩrĩte Ngai. Niĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ mwaka wa 2022 arĩa othe ndĩcemanagia nao njemanagie na andũ metigĩrĩte Ngai na matigeka ũru. Andũ arĩa nĩ magĩrĩirio gwĩka ũru tondũ Ngai nĩ aikarire thĩinĩ wao. Ngai akũrathime, Ngai akwende. Matũrĩtie ciana na maithori ciugo cia Ngai ciuga atĩrĩrĩ nao magĩtũma mĩtũrĩre yao ĩgĩe na ruo rũingĩ mũno, magĩtũma mĩtũrĩre yao ĩhinyĩrĩrĩke mũno, magĩtũma mĩtũrĩre yao ĩgĩe na ruo rũingĩ mũno, matigana kuona ũteithio, matigana kuona umithio ũtukũ na mũthenya, mautaga wĩra ũtarĩ na faida. Rĩngĩ ũtũrĩte hau ũnjĩte wĩra mũritũ, wĩra ũtarĩ na faida, wĩra wa maithori, wathiĩ kũrĩma nduonaga faida, ũkaruta wĩra thikũ 30 nduonaga faida. No reke ngwĩre maithori mau nĩ marakinya mũico, maithori mau nĩ marakinya mũico tondũ kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ nĩ kaba kũgwa moko-inĩ mano metigĩrĩte Ngai. Mũndũ ũmwe Daudi akiuga atĩrĩrĩ nĩ kaba ikĩgwa moko-inĩ ma Jehova Ngai tondũ ndĩramenya atĩrĩrĩ hau ndagwa nĩho harĩ na ũteithio wakwa. Ngai akũrathime, Ngai akwende, Ngai agũtũrie. Reke tũhoe nawe ũgĩthiĩ kwĩigĩrĩra mũthenya wa rũciũ kana nĩ wĩtigĩrĩte mũndũ ũcio waku mũgacemanie mũikare thĩ mũhĩmbanie na mũgeithanie tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ ekũmũgarũra atuĩke wa gwĩtigĩra Ngai. Harĩa hothe arĩkoragwo arĩ agagwĩciria wega. Atimia aya nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ kana gaka gaciarwo nĩ ko rũciũ rwa rũciũ, Ngai tũkahe gaka gaciarwo nĩ rũciũ rwa rũciũ. Reke kũrĩ andũ maninaga rũciũ rwaku no kuma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aromacenjia metigĩre Ngai. Acio mananina rũciũ rwaku ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova aromacenjia metigĩre Ngai na nĩgetha rũciũ rwaku rũkagwa moko-inĩ ma Jehova Ngai. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ reke mũtũrĩre waku ũgwe moko-inĩ ma andũ metigĩrĩte Ngai. Reke mũtũrĩre waku ũgwe moko-inĩ ma andũ metigĩrĩte Ngai. Reke kanitha ũgwe moko-inĩ ma andũ metigĩrĩte Ngai. Reke nginya bũrũri ũgwe moko-inĩ ma andũ metigĩrĩte Ngai. Eni tũgathiĩ tũthurane mweri wa kanana
no riri reke Ngai agatuhe andu metigirite Ngai reke Ngai agatuhe atongoria metigirite Ngai ugithi guikia kura yaku ino irebe Ngai agagutongoria ugathura mutongoria wetigirite Ngai kiu nikio kiugo giakwa kia mwaka uyu na gia mwaka 2022 Ngai akurathime na aguturie na Ngai akwende haria hothe urethiaga kane wira-ini kane gundu guothe kane wabici yothe urikoraga andu metigirite Ngai amukira kiugo kiu na nie ndikiamukire kuma muthenya umuthi haria urethiaga kane wabici urikiraga kane handu hothe urethiaga haria urethiaga aria urikoraga naga nao urikoraga andu metigirite Ngai na gutinde magagwika uru gutinde makoya nguo ciaku macitware kwa muganga gutinde makoya wira waku mathie mawohe gutinde makoya ciana ciaku mathie maciohe tondu Ngai ni akugarurania Ngai akurathime na akwende ndenda kuhoya hamwe nani na witikie ngihoya ngihoya to ti mundu ndahoya Ngai etikia tu kiugo giki ati ni gikuruta wira na niĩ njĩtĩkĩrie kiugo gĩkĩ tene o kĩambĩrĩria ngĩambia gũkĩhunjia atĩ nĩ gĩkũruta wĩra thĩinĩ wakwa ũkĩamũkĩre na niĩ ndĩkĩamũkĩre mũthenya wa rũciũ Ngai atũtongorie Ngai akũrathime Ngai akwende na Ngai agũtũrie ningĩ Ngai akwende mĩhaka thĩinĩ wa thigũkũ yaku ũrĩ wega maũndũ mothe na mwaka ũkaruga wega na tũkĩingĩra 2022 ũkaingĩra thĩinĩ wa andũ metigĩrĩte Ngai amũkĩra kiugo kĩu neema ya Ngai wega wa Ngai ũtũrane hamwe nawe mĩndĩ na mĩndĩ mwaka 2022 nĩ waku na nĩ wakwa na nĩ tũkawona kũhetũkĩra wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ wa Nazarethi tũhoe na Ngai atũrathime Jehova twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ wa Nazarethi mũthamaki nĩ ũtukũ mwega wetu kwa kĩrathimo Jehova Ngai watu wakwa na timia magwetigirite Jehova Ngai matiga na kureka ciana mũthamaki ithire Jehova Ngai no nĩ macitũririe muoyo mũthamaki Jehova Ngai nigetha tũrĩ gwacagwo Jehova Ngai twahoya mũthamaki twĩ ciana ciaku Jehova Ngai tũtire hinya no hoti mũthamaki Jehova Ngai wa gũkũrana mũthamaki mũtũra muoyo baba thĩinĩ witũ twanacemania andũ matagwetigĩrĩte Jehova Ngai magatũma itũ baba ĩgĩna ruo na hinyĩrĩke Jehova Ngai ĩndĩ tukwo mũthĩ kuma mũthenya mũthĩ Jehova Ngai toguo twa thĩinĩ wa kiugo gĩaku Jehova Ngai atĩ nĩ ũgũtũtũmĩra andũ magwetigĩrĩte Jehova Ngai mekũrĩka mĩtwe itũ ĩcenji na mĩtwe itũ baba ĩgĩe na cama mũtũra muoyo na mĩtwe itũ baba ĩthiĩ na mbere na ciana itũ ithiĩ na mbere Jehova Ngai wata mũthamaki hau ithiĩ na mbere Jehova Ngai nĩkĩo ndagũcokeria ngatho mũthamaki wa theru baba nĩ kana mũthori mũthamaki Jehova Ngai kũrĩ mũthamaki ũtũraga na maithori mũtũra muoyo baba nĩkĩo tũra mahatĩka mũthamaki wa theru ndahoya mũthamaki Jehova Ngai wothe hatĩka-inĩ mũthamaki mũigũre tha Jehova Ngai wothe nĩ mĩnyamaro-inĩ mũthamaki mũigũre tha Jehova Ngai baba kũrĩ matũraga na ruo mũthamaki na mĩnyamaro Jehova Ngai matũraga hatĩka-inĩ mũthamaki Jehova Ngai mĩtũrĩ baba yaritũhire mũthamaki Jehova Ngai kota ngĩcenjia icio mũthamaki matũmire baba mĩtũrĩ yaritũhe Jehova Ngai magwetigĩre mũthamaki Jehova Ngai thĩinĩ wa Jesũ wa Nazarethi Jehova Ngai nĩ thekio Ngai nĩ thekio Jehova Ngai kuma Januari kinya mũthenya mũthĩ tũkuonete ũrĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa Jesũ wa Nazarethi Jehova Ngai ona mũthamaki Januari yothe mũthamaki twamĩiga moko-inĩ maku na December yothe Jehova Ngai ĩtĩkĩre tũkona mwaka mwerũ wa 2022 Jehova Ngai thĩinĩ wa Jesũ wa Nazarethi na wĩra mũthori mũthamaki ũmũrathime no mwĩke wega Jehova Ngai ningĩ mũmbarie baba no mwĩke maũndũ mega Jehova Ngai wega waku tũone hamwe nake Jehova Ngai rĩu nginya tene na tene mũthamaki baba thĩinĩ wa Jesũ wa Nazarethi ndahoya ona ningĩ ndacokia ngatho ũrathimwo nĩ Ngai Ngai akwende na Ngai agũtũrie nwende kwarani hamwe nani namba yakwe hau thĩinĩ wa TV yaku yetagwo Apostle Gacanja hunjagia kwĩra mwena wa Gĩtengera ndĩmwendete mũno thĩinĩ wa Mwathani ndũkariganĩrwo mwaka wa 2022 ũguo moko-inĩ me andũ metigĩrĩte Ngai na to mwaka ũcio kuma mũthenya ũmũthĩ na kuma ihinda rĩrĩ tũrarie nawe ona no nyende kuwa moko-inĩ ma andũ metigĩrĩte Ngai rathimwo nĩ Ngai tũrio nĩ Ngai na Ngai akwambararie no twathiĩ na mbere na kũgoca Ngai rathimwo nĩ Ngai Kigooco TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road.
Phase 1 Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court, 4 bedroom master insert at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala, 5 bedroom master insert at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Kigooco. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ndakugeithia we mwega nie njitagwo Ciro wa GP Ngai witũ arokunira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginyo kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimu yaku ingira thimu-ini yaku uhihinye *860 *914 hash *860 *914 hash *860 *914 hash. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wagarare irema ciothe cia mũtũrĩre no ũtũre mũno. Kigooco TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1 Agape Court,
1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court 4 bedroom master insert at 4.3 million. Paradiso Court Phase 5 and Phase 6 located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master insert at 6.5 million.
Hallelujah.
Asante sana. Thank you so much, Brother Mutasi. God bless you so much. Mchungaji kwa kiwango. Chama penye maipia, how are you? Salamu mingi sana, God bless you so much. Yele na mudele ya afyo, magenya magele ya afyo. Magenya magele ya kora kireria, negele ya negele ya kora kireria. Eba kaini omaga, eba kaini Express Tokini Kenya na Martin Stars of Praise Brother Sally Yoko TV Brother Elito Brother Molegai Hali hali Oi Pambina Mwake Oi Pambina Oi Anaye Mwake Oi Tiro You know
ngatho twagutia Ngai we mwene hinya no hoti wothe mwathani twambararia ritwa riaku tugwa gutire Ngai ungi ohana tawe ithari na ihinda riri Jehova Ngai amukira ngumo ngatho na gitio ni undu wa muthenya wa umothe no tikuo muthe Jehova Ngai ritwa riaku ni rio twambararia twaregocera twarenyihiri iguru na mundu mothe muthamaki twaneana mwiroreri witu wa Gikuyu TV haria hothe ari Jehova Ngai thiini wa TV yake ona kana thiini wa Facebook mutura moyo o wanyitanira hamwe na ithuĩ muthamaki uroke mwambararia no murathime Jehova Ngai o kinyete muico muthamaki mutemere njira one njira mutura moyo o wendumaine muhe otheriro mumurikire macia make mothe muthamaki aya matwerora me bururi wa nanja Jehova Ngai kana haria hothe hari muthamaki Jehova Ngai ihoya riria mena rio mbere yaku muthamaki uro mahingiria kugerera kigoco Jehova Ngai twatiari twari aku twari ambarari na twari goca Jehova Ngai twamendithiria thigo kuihuritwo ni thayo na wendo waku itari na andu ari muthamaki uroke magitira no marathime mahinda me mothe Jehova Ngai na rio riothe riria turi ka kugoca muthamaki magakorwo mena gima mwega wa mwiri mutura muoyo wataninge na irathimo itathiraga thiini wa miturire yao twacokia ngatho ni ndu wa Gikuyu TV muthamaki CEO ginya management Jehova Ngai aruti othe a wira Jehova Ngai ginya ndereba na office muthamaki producer ginya cameraman othe Jehova Ngai moko-ini maku muthamaki Gikuyu ndikanathire ore kana ri Jehova Ngai tutura tugocaga ritwa riaku mahinda matari muthia muthamaki ritwatia ritwa riaku twari ambarani na twari goca Jehova Ngai ukirathima andu aya ndukariganirwo ni stars of praise muthamaki marathime no meke wega no mambarari iguru na maundu mothe muthamaki uroke mahekire giothe meririirie na njira ciothe cirohinguka muthamaki uria urahoya andu wothe muthamaki uromuhingiria thiini wa ritwa riaku baba thiini wa ritwa riaku Jehova Ngai twahoya ngwataniro tumaga itari ina umithio Jehova Ngai thiini wa miturire itu gwataninge thiini wa goci wa ritwa riaku muthamaki na thiini wa ritwa riaku itheru twahona twacokia ngatho twahoya na twacokia ngatho amen geithie my sister Purity thank you muno my sister hari hothe uri chiaredo wa jeshi ngai wa mwakurathime na gwike wega tukwendete muno ni undu wa support yaku muno no geithie mama T hari hothe ari and thank you so much kwe jeshi yothe ya Church of the Lord na othe matwirorera shiro waku makuria UAE God bless you so much my sister na ginya mundu gwitwo wagoi ndungu othe ngai wa mwamurathime na mwike wega nitumwendete na ndothe akuria kiganjo ikuma muthenya wa rucio twina hiki munene muno haria Ruiru wa my cousin gwitwo Njoki wa Munyere no gakorwo wi haria thiini wa Zitech College na ni uhiki wa kirathimo ugakorwo wi hakuhi na hau ukaturia mucere tondu muhiki nake no wa muhikania na mundu wothe wina uhiki rucio kana uthoni kana igongona rio the to wish all the best na ndimuririkania ati muthenya wa Sunday twina service ya kirathimo muno haria Church of the Lord Thika Road thiini wa kuhiukia ciana na ninge gutuga kigongona na kanitha ciothe cia bururi wa Kenya ni kuigakorwo igithoma koguo kaumira tene no gakinya tene na nigetho tukarathimo twingwataniro na twi hamwe thiini wa ritwa ria Jesu ningwenda tugeithio ni my sister Caro tutanauga wega tondu no tutugeithitio tukuwa muthi Caro karibu sana thank you mwiroreri wa Gikuyu TV amen ngetwonya ukabi wa weru ngahonoka amen agenda Jesu amen ningugeithania mucie ngeithie my mom my sister etagwo Wambui my brother Karuiru my nephew Kiarie oh yes na Steve na wapenda sana thank you so much thank you muno Caro ngai wa mwakurathime na gwike wega andu othe kure ikuma ore ngidero ndimugeithio ringi na muno family ya gatheni mwageithio ni our sister kana mwiri twendete muno itagwo Shiro ekuria Katal na njire kurathimo muno ni ngai Shiro nayo geithie wa ngui muno na ngai wa mwamurathime na mwike wega family cianyu haria hothe cire ndacirithiria thiguku njega ya kirathimo ihuritwo ni thayo na wendo wa ngai na thiini wa Gikuyu TV tutiri undu ngi mwendithiria otiga wega makiria nawe ohihi urarigwo uguthia atia gicagi nduri no ndu kinde kana nduri na mbeca kana nduri no he undu wetereire nduri urarihwo thaka na ringi no korwo we umwe wa muhotani thiini wa tuko wa muthi etagwo win lotto pata cash na ni ukurathimo ni ngai waya githie na mbere na guthaka thiini wa M-Pesa wigire thiini wa paybill number 760202 usoke wekere account Gikuyu TV any amount na watuma ni gucoka kurathimo na gwiko wega thiini wa draw ya muthenya wa rucio irigekwo ni Queen She thiini wa show ya Serereka edition ni wakona muhotani wa shiringi 300 o uri urathi na mbere na guthaka no chances ya kushia nyingi cia kuhotana na muthenya wa muthe bado nitukuma na horo wa skiza tune kana ria meguturuka me thiini wa GPD skiza tune ya Shiro wa GPA ire maici wenda gukira thiini wa thimu yaku ituike ya rugambi na ituike ya kirathimo thiini wa muini uyu uguthie thiini wa haria *860 *914 # watuma
irema nä gå korwo skiza tune thä wa thimå yaku nä tå kwendete må no o nginya må thenya wa Friday. We wish you all the best. Ngai arokumenyerera thayå wa Ngai na gwata ningä kä ngå ki gothe kana homo yothe ndä gakå nyite na ndå kone ndirå o ciothe ĩndĩ tu irathimo cia Ngai cirotå ra hamwe nawe kwambĩrĩria rĩu o nginya tene na tene nginya mũthenya wa Friday. Ngetwo brother Sammy, God bless you so much nĩ ũndũ wa mahinda macio watũhe twĩ hamwe na Stars of Praise thĩinĩ wa Kigooco Live Express. Ngatho nyingĩ kwĩ my producer Dennis, God bless you so much for the good job. Na Ngai wa mũrathime na mwĩke wega Stars of Praise. Ngai romwambararia na mũtũgĩrie makĩria ya harĩa mũrĩ na inyuothe mwatwĩrorera tutire ndo tugiuga o tiga tugire Ngai amũrathime tukuga wega twĩgwatanĩra nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai naguo wega wa mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikarania igũrũ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Good night, shalom, shalom. Till next Friday, we love you so much. Bye bye.